Family ya Jina Mwaniki kuma itora-inĩ rĩa Kĩigua Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga matigetwo na kĩhana maithori thutha wake wa gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Na kũringana na mwarĩ Jeni wa wĩra maratiganĩte na ithe mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thutha wa kũrĩa no ndagĩka nini aracoka kuona mwaki umĩte nyũmba-inĩ yake. Tũtindĩte nake wega mũthenya mũgima no mathaa ma hwaĩ-inĩ ndoka ndĩraruga capa ndamũtware mathaa ma thaa 3 na ndĩrathi toro ndi nyũmba kavinda kanini Gubata ndirauma batora thire ndiratungwo ni kiririmbi kia mwaki bare tagiria kuga mbuge no aretanaga. Mwaki urari munene o ati gutire kindu manahotire kuhonokia na ithe ni arahite undu atarakurikanire. Riu uthukuni njigetu mvuto megunde pakanite waba ndori ni ndu ndiregwa wawira we maikasi ni auga atiriri ni baba rabira nyumba muka murakorire ki akatora nyumba lingwa tu mwaki biyu ibole mwaki ugikuburu mushara ri egukua timo ndagiukaga ngoka ngutugite tondu gukuna wiigwa ng'ombe muno nyu ndirana micare ya ndina migu yakwa ndirona mwaki aya mwaki wakanite ndamije kuiga ndi ndona nyombe ukari ya muthe witu arakibira tondu ni njuba ria komaga thiui konge gikate gitoga gutethia kuboria mwaki atura kuboria mwaki no rapora mwaki wakibora ukiri undu ungi uriku gitoga tondu muthe na thira. Family igikwa mwaki uraumania na mwaki wa thigara kuona ati gutirari na thitima kana mwaki nyumba-inĩ ĩno yake. Ka nyambathite gundega itendiru nyingi ndabura thimurira mukwathuka mucii ngicoka ni mwaki munene biu utaraborekagia na ukiuga borue muthera ri ekuthi no tuboire igarite thi tondu wa riri muthera ri gukura na tikona gukuna utethio munene uboe. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Embu na kũrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo nĩ maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩigua Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.